Na no ke hoya gorutha. Andu akihoire. Ĩĩ no kiona. Yes. Andu makerutira makaiga hihi mwanake ũyũ no nginya atano na agagĩtano. Yes. Nĩ mwanake ũkũrĩte na thĩna mũnene mũno no nake ũtheri wa Ngai ũkamuonekanĩra nĩ ũndũ wa kwĩnyihia na kũhoya na gwĩtĩkĩra tu o gũtwarana na andũ o ũguo tu favor ya Ngai ĩkamũikũrũkĩra nĩ kanda njega. Rĩu rĩ mohoro-inĩ ndaigua mũtumia atĩ rĩu ningĩ ũgiririo gwĩka kĩgerio nĩ mũrũme. No igua ũhoro ũcio? Nĩ ndaũigua. Na ta rĩu njĩre atĩrĩ nĩgetha ũmenyeka ta andũ nao magĩkoragwo makĩrĩa magegania. Mũtumia ũrĩa arathomaga gĩthomo kĩa ngumbarũ na nĩ arathiaga etereire gwĩka mũtihani. Ndĩrũkuona wa class 8 na ta imagine gĩkĩgerio kĩa mũthenya ũmũthĩ ndanaroka. Na nĩkĩo kĩa mũthenya wa mũico. Tondũ mũrũme amwĩrire atĩrĩrĩ we no ngũgũte. Wona wage certificate yake atĩtuĩke nĩ warĩkia kĩgeranio gĩkĩ. Ũgwĩciria atĩrĩ ũguo nĩ atĩa? Rĩu kwĩ maũndũ mangĩ by the way magĩkoragwo makĩrĩ ma magegania. Atĩ wĩroreire mũtumia ũyũ agĩthiĩ ngumbarũ nĩ akoretwo agĩthoma nĩ athomete akĩharĩria nĩ ũndũ wa kĩgerio agathoma akĩharĩria nĩ ũndũ wa gũkanagĩa na certificate. Tondũ ndakĩmĩgĩire hena nyota fulani ũkoretwo enaguo wa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ ataranĩrio na arĩa marĩkire standard 8 na mekire kĩgeranio nawe ũkoretwo ũrĩ o hau ũkirĩte ũkĩmenyaga biũ ũrĩa ũbangĩte. Na ũkareke mũtihani wa mbere wa kerĩ wakinya social study na RE ukamwĩra ndũkainũke. Ũmũthĩ weka igeranio kĩrarĩ orona kũu gathuri ta kau no goka na mbia kũnegena ira hwaĩ no goka rokĩrie thaa thita ciothe gũkaramundia thigara garamũkĩria o Mũngai tokĩra ngwagia atĩrĩrĩ rũciũ nĩ ũraroka. Rũciũ nĩ tũrathiĩ kũrĩkia kĩgeranio kĩa mũico tũreka pipa ya mũico. Ndĩ so excited. Ũrathoma ũtuĩke kĩ? Ndũĩ nĩ wega ona gũtuĩka tu ndiahotire kũrĩkia gĩthomo tondũ ndiarĩ na ũhoti. Rĩu ndenda tu kwamba gũtuĩka atĩ ndarĩkia class 8. Gatagatĩ gakwa na certificate nĩ kĩ kĩnene? We rĩu ndũĩ rĩu we nĩwona nĩwarehe maũndũ mangĩ rĩu we na twendanĩte no ndĩna maratathi nĩ wega ndũĩ mũndũ nĩ iguaga nginya handũ kawĩra ũgathiĩ ngoria kawĩra tũkaura gĩa kũrĩa. Ingĩkwandĩkĩra certificate ĩyo no ũiganĩre akorwo no iratathi ũrenda tũthuri tũru gathuri koru kana certificate nĩ iratathi. Agĩciara iratathi rĩngĩ ona hihi onake rĩ ũngĩona agĩkinya gwĩka kĩũndũ ta kĩu rĩ nĩ kuona hihi ndarĩkirie class 8 na hena possibility ndekĩte class 8 na koguo ndoĩ gĩkeno ndoĩ joy ndoĩ ũrĩa mũndũ aiguaga hĩndĩ ĩna iratathi nĩguo na kũrĩonaga hau ũkonaga atĩ nĩ warĩkirie class 8. That was supposed to be an achievement for this mama. Mũtumia ũyũ amũ-support amũhe boost na ndũkamake ona wanyita hũma tũrĩona hana tondũ nĩ ũmenyitaga wega ndũkuona na ihenya gwĩtagwo hũma na ndũragĩthoma ũhiki wona warĩkia akũra mũrango ũcio ũmũthĩ wona warĩkia na nĩ itũ mũndũ tũingĩ tũkoretwo ũguo by the way nĩ kũrĩ andũ matũrĩte macaprecaga arĩa angĩ nĩ kũrĩ athuri thĩinĩ wa family matũraga mahinyĩrĩirie atumia ndangĩenda atuĩke atĩ mũtumia ũcio nĩ ekwambarara nĩacanũka kũmũkĩra onakorwo nĩ kabiacara amwĩre atĩ ndĩrenda kwambĩrĩria kwendia ũcũrũ athiĩ ahũre raundi ya mbere nĩgetagĩrĩra mũtumia akahũra raundi ya mbere na gũkũ ũguo kwendagio mĩako na rendi amũkaga tomba by the way athiĩte akarinda ũgathuri gakĩona ũgakona nginya ũkĩrindwo ona nĩko karaneanĩrĩria mĩtũngi wĩkĩrwo agacoka agoka hwaĩ-inĩ akamwĩra makoro mũthĩ mawĩra uma mwega ndagĩthondeka matandatũ makwa ndathondeka matandatũ makwa na nĩwona nĩ kabura nĩ kaurire koguo no gũtinaura igĩakinyia ngiri gaoka hwaĩ-inĩ makomarĩ ĩgĩkinya kinya thaa thita rĩ cio ũtukũ rĩ agokĩra akamundia thigara ũkaigua wa John atokĩra ngwagia atĩrĩrĩ bwamani ũcio ũgũgũthekagia rĩ nĩ mũhiki ũngĩagire wa gũthekia kana nĩ mũtumia ũngĩagire wa gũthekia kana atarĩ na mũka gwake. Ithe wa John nĩ tũire kwambĩrĩria na ithe tũtirarĩ nawe hana ũrani support mũno wanjĩra kabiacara kau nĩ kega ndakwĩra rĩrĩa ndĩna rĩo na nĩ ndĩrekĩte wega no ndirakwĩrĩte ũthiĩ ũkengagĩre arũme magego na kũu rĩu nĩ gũkĩenderia nĩgetha mũndũ agũre rĩ nĩ ndũngĩkĩmwenderia ũrakarĩte atĩ tondũ wĩ mũhiku we tondũ nĩ ngwengagĩra magego nĩkĩo ũkoragwo ũnyendeirie akorwo ũguo nĩguo gũkinyania ndeto icio rĩ kĩreke ũcio ũcio ũikare koraga biacara ĩyo koraga ĩyo yakua ĩyo nĩ ikiathari ũtukũ ũcio rũciũ magathire metereire mũtumia ũrĩa ũrarĩ haha wa ũcũrũ akĩoneka agĩcipatikana
Leo ni imagine atiriri. Huyu ni mundu akirete tu. Mutumia athiage ngumbaru. Ametembea na amekuwa akimuona. Sasa imefika wakati wa mwisho wa kigerio gwiko. Na ngithikangiriria story ndikoretwo hiyo. Acha nuko tuya threatened. Ona rona hihi te kumukira. Atukaniagia riu na certificate iyo. Agecia hihi ni arike muonagia. Arimuonagia kamwira riu rora. Kana mahuri uri nginya ni akwenda kuingira form 1. Ni akwenda kuingira form 1. Na ni tuli andu a muthemba ucio by the matira gukirwo. Matiendaga by the way. I don't know. Ito ndende motwika atiri mwanyitana na mutumia ri. Wa agirwa go support na we mu support. Akonda gite kindu gitagwo maratathi macio na ni mabataire ri. Ona koroti magwika nduri nigetha umwe kindu gitagwo self esteem ri umire izi na umwe baterie ri no hagirwo kumutwarithiriria thiini wa rugendo ru na thabari yo no tireka muico ugoka kumuria riu magika kia mathabu kaundu ndira wone atumia aria angi murekaga nao na riu uhoro ucio ndinegua ta urangenia akamuria kari ke riu mwalimu ucio aramwikithia ndaiguira aratindire hari ori agitindire hari andina no kono iratathi arandengerire na aracoka arathiruruka kirathi kigima ni undu wa ukigiriria ndu gukorwo magikobia na aracoka ndakirikia ri arora iratathi ni ona ndimui nginya ritwa no ndaiguira ndio ndareheragia hari ori ngoria ati na wi mukuru ri kendaga andu akuru nikoraga kiroto ni giku oko akagesa tebe gitire ati ikara ikone gutuma kiko gya kwa gikwene ikare anyita no muthuri ucio hindire agakua ri atuike ati ngainde ateithia muthuri ucio akua mbere ya mutumia ucio muthuri ucio akigetha mbere ya muthuri ucio ri arekira mutumia akaiga here is the dream killer. My dream went down. Here is the dream killer. Muragi wa iroto muragi wa iroto mundu tathikagiriria tu mutumia mundu tangenda kuigwete mutumia wake no ambarare ona hani kabiacara ne gatoi kabiacara ona nguo gukira ndoru muno nginya na nguo kata na ndagire gita ukiriro ha mitambo-ini andoru muno na nguo mutumia agathie akagura nguo agacaina nayo gucaina tu nayo muka umenania nake uguo ukona o mwacamania na mundu nginya atumia aria ngire maramurora mamwihogorera na ti ati ni nguo ati yakiria ya goro na ici cietagwo kamera na tondu we nekire shape njega ri guo aratuika ati niwe ya muharuka uria agirire akaharukwo ni guo ndwe kwe iharukaga by the way ukonaga ya muharuka uria aikwagirire ona okorwo hana atia guo kamwagirira ya muruta ro uguo mwakinyo maharia muguthia ukaigwa ro ni atumia aria angi nayo akimani gaka kaguo turite uhithite ku muthe no acaina muthe toro ku ni muthe ukaigwa magicoka nyumba wagachiri wake mani ngweo ni airitu ya mutumia wari kana airitu na noigwa nginya atumia aria tuma nao uria makenerera na nginya makunjura gikoro ndagurire ndimerire eni tama ithe makurorete na guku theka ndirakuruta na guku gatari kega na kiroto oguo ni akua ngamekira ringi na wamekira ringi madigo kuhitha magacina anaisoma ekwenda utule na marinda na mithi ona ti arume maraku appreciate atumia aria angi maraku appreciate na we wakua na ndigukuhitha warikia gwitwo ni mwathani mbica iria itiga gwicurĩtio kũrĩa nyũmba ĩrĩa ĩtagwo ya kĩrengo arĩmĩroraga akaiga here is the dream killer nĩ wagiririe humbe wega na akĩambata stairs ma ndigũkũhitha okorwo mwakĩire kanyũmba ka ngoroba ndũĩ nĩ akuonaga hau ũkaigua kwĩra ndathiĩ gũciaũra ona ugaga nguo kanira nduta ki agira kuria wego ndio ni nyumba wego no akuire no mbica yaku ikuru thingo-ini tanu tajira muthuri to cia ngihurukio na tutirake wake urukio ni mwathani ri agiritie mutumia to cia geke kigerio ri no urakura ndegugika next year ya gugika ataifanya ataifanya tondu kiu nikio kiroto giake ucio niguo wendi wake uguo niguo nduria uraigwa endete ngoro-ini yake na waga kumusupport niki kaundu kai o kau kanini muno kanini take na tena ona tigo gure ona kindu kiria kiuru muno ni ati aretekerete kigerio kia mbere areka kia muthenya wa keri one kiu kimwe tuge guti heni no asative githino ekaima ni ko matoni aragikita riu gakiumerei na kuria gwa subject iko ci dash ni amwiraga akamwiraga
ndo agethomire ukinyita icembe we uteta kunani tajite otiganu ni uliko tikihanaine. What's the difference? Aria githungu ndo muri muragwiciria hihi kindu authorities ni ikioete ikinya hari ukire tuthuri toru muno kata uiguaga kiraga gakena mutumia tu yani kumucokia thi kumunyita kumukindira na kumunyarara akirete uguo ukaigua mutumia mwira riu ri ni ndagiciragia ta ingiongerera githomo ukaigua kamwira atiriri githomo no wongerere no ngukiuga atiriri Nyanjiko hau ukinyete ri githomo kionge githomera to githomera harere ndigo kwiruta kwenderia ndu nigetho wayo koga ni sabwe gawa-ini kana nekere ko ogwiciragia kora thukuru atangikiaria riu atangiaria ahoro breki kana kindu gitagwo public relations na agaki oragia nyamo icho nacho mundu ekacoka kwandikwo wira ku akaoria atiriri relationship yakwa na ndi koretwe kirije ya public ni ukohotana nayo ai no personal no hotanite nayo kuraga meho moraga na kuria atumia matambite gutamba kata thutha wa arume acio guthiaga mundurume akora guo ai either ni gutigana matigana kana mundurume agitio ni saitani ndakwira matamba gutamba mukarigagwo ni kikirathiaga na mbere ni tuthuri tu tweho tukira gotuko gukira otuko tuna twakara nyumba twenda kure iguru gakorwo na bedroom imwe tutienda gohoro ici ingi ciothe ikorwo thi kure iguru nigana kogokira otuko kanegena gageko gakanegena muka ku ni ndaligekirite sound proof kakimwiraga ndaka katikana enda kuigwo mukaingirite group icingiragwo iguaga wakimanita ukira akamuria riu riu ningi wakinjukirie na hwaini urokirite ngwa atiriri unge boy kuruke undugire gacai gako ino ni thainyanya igwa karuhuhoka ndikane karuhuhoka ingira mutumia agekira kinyamukire gitao kikauni akaharuruka akabata na cai wa koko wewe kama na eka undu ngwenda atwarie ndecirio ro riu hindi wathie kundugera cai ndo ungenagia wiro tokete toro ungenagia muno ngwa atiriri icera riaku na nyina wa Ndirangu ndirarienda ndiarienda mutumia akamuria niki wai ni icera ni mutumia ucio niguo ari mutumia mwega na ndari mucere ta atumia ari angi maundu maingi no wona atiendaga icera ria atumia ingi ni ngwa atiriri ndina ndetongoretwo ngĩigua cikũigie we na ono ũĩ rĩu mbara yakwa ya moko nĩ yaremire rĩ nyenda na kanua kabĩrĩria hau mutumia ndarĩcokia kigona kĩmwe aca agĩthiĩ kwaria amba ũtumiĩte kanua kau nyambe tondũ horo ndĩna mũingĩ ndeto ici itingĩthira hũng'othe na gwĩcia tukiuga nĩ tũcinine rĩ ukohanjukira hano tai na thamos ni oraga na no korwo mutumia ucio marabanga gure meguthie kundu gwitagwo Uganda ni amuhuteirie kimwira mutumia ucio ne mwiraga no mekiona ni amuhuteirie kimwira mutumia ucio ne mwiraga no mekiona tumaundu tutungitheremia mucii wao tumaundu tungikuria mutumia ucio na tumaundu tungimuhe kindu gitagwo self esteem ndakwenda hataki athuri meho oru muno kata maguragira mutumia eka igiri twekas wathie kuga riu ri nguga atiriri rucio ri tongiroke tauni he kanyamu ndenda guthie kwenda gutira guthie gwetha akamuria ngwaria atiriri wagithie tauni gicigo kiria kiratigarite ri nakio gikarikio nu mutumia haruruke ndangienda ona ndekwenda akorwe ngurubu-ini ekwenda aikare muhinyiririe na mutindikiririe nako nyumba you can imagine ni horo cio rakindura muno ati kuuga muthuru ni areka mutumia wathie ngumbaru acoke areke athie process-ini yo yothe muthenya wa muico mutumia akimari akimoguthie ngwero akamwira iratoni ndathie githomo kiria gitu kia ngumbaru ama no wega no kiririkana guka tene mutumia arika murango ri agata nawe wagikoka njita njogu wagikoka njita njogu ndeoka kindu gito authorities ni cioete ikinya hari mundu uyu undu macio ni mahitia manene muno so bad nginya mutumia agacoka gwakiwa riu ndagicagura kihiko tondu riu ni aragikira kero wauma murango ucio wagutha frame iyo ukundu gacoke I'm telling you aya ni thacigana itigaritie ndagika 27 safi ni mitambo-ini ya kameme kayo kamwe ngeni Thomas Simon nina ningetwo kata tukihomoka.